Thutha wa ũiguano gatagati ga President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ũrĩa ũbatithĩtio ta wa kĩwĩra, ũiguano ũyũ wonekete kunjuga ndia ya kĩũteti, atongoria na ateti matiganĩte mena mawoni ngũrani. Sehemu zote za Kenya pamoja. Atongoria arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua monekete kũrarakwo nĩ ũiguano ũyũ ũrĩa magĩire kĩene makiuga ndũrĩ na ũritũ o wothe wa kĩũteti. Magĩrĩirwo kũmenya ũndũ wa mbere na ndiko report wona yoka ya implementwo ũndũ wa mbere na deputy president ona ũrĩa ekuo kũndarĩ koragwo na uge ona ũmwe naguo na tarĩu nĩ ũrona uge ndarĩ nĩ ũrona na gũkĩario kũrĩa gũkwaragio nginya nĩ ekũriganagĩra kũgwetwo na kũthiĩ mbere nĩ mũndũ nĩ yobe mĩcibi ngiringira deputy president Kindiki gwĩkĩre ngamubuti tondo rĩu ũkĩte kũbũrithio marimo tarĩ wabũrithio. Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mehumbĩte gabuti ka mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka maugĩte o matirainainio nĩ ngeithi ici kuona namba nene ya Kenya ĩikĩtio ũritũ wao thutha wa Kalonzo muoroto arĩ ũmwe kweheria President Ruto gĩtĩ-inĩ. The opposition from today against Kenya Kwanza administration and their stealing lot will face serious opposition from the people, and the people themselves are going to have to lead in this conquest. Kwa hivyo vijana mjikakamue. We have chosen deliberately and with clear minds where we stand from today. Those who have left the opposition to join Zakayo's government, history is a harsh judge, and may history judge them. Atongoria arĩa manyitaga mbaru President na Odinga maugĩte o kĩanjĩrĩria-inĩ Ruto na Odinga marĩ na kĩoneki kĩmwe na kũnyitana kwao gũkwagĩrithia bũrũri ona makĩria. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna agenda ya Kenya na agenda ya Kenya nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo twĩna jukumu ya kũmatwara na mbere na tũkorwo no tũfocus na Wanjikũ tũtige kuga ng'ania na ng'ania tũfocus na Wanjikũ bũrũri ũyũ witũ no ũthina. Ona gũtuĩka ndũgũ ya Ruto na Odinga maugĩte nĩ ya kĩwĩra, ũritũ wao wa kĩũteti ndũngĩhũthĩrĩrio kuona gwa thaa ici nĩo maratongoria mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩna ũrũmĩrĩri mũnene guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wahota gũtiga ang'ethanĩri ao makĩingĩra kanyũmba-inĩ ka meciria nĩguo kwarĩra ndama ciao wega. Sehemu zote za Kenya pamoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga o wa Wambui.